Riu muingi guku bũrũri-inĩ uri na wĩyathi wa kuma kana kwĩngĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, kaunti ya Mombasa na kaunti ya Mandera iria irahingĩtwo kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 3. Good afternoon everybody. Mukana uyu weheretio ni mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta guku akiheana mukana wa maundu mangithuka gukira uria mari. Mukana uyu waga gucokererio na ni ikinya ria mukinyo wothe uthingatithia mitaratara ya kuhurana na gutheremia murimu wa COVID-19. Mukana uyu ugithira utuku wa gukia umuthi thaa 10 cia kiroko. That the cessation of movement into and out of the Nairobi metropolitan area, Mombasa County and Mandera County that is currently in force shall lapse today or at 4 a.m. tomorrow, Tuesday the 7th of July 2020. Itua ria kuhinga kaunti-inĩ ici rĩakinyanĩirio thutha wa kuonekana irĩ ũgwati mũnene harĩ gũtambia mũrimũ wa COVID-19, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũtharara kwa biacara nyingĩ na kwa mũhiano gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kuona Akenya kuma ituri-inĩ itiganĩte nĩkuo marahũragĩra biacara. According to experts and stakeholders, we have not yet met the irreducible minimum 100%. However, after further dialogue amongst them, we have reached a reasonable level of preparedness across the country. Harĩ ũkui wa mũingĩ, ngari iria ciraumaga ituri-inĩ itiganĩte na gũthiĩ thabarĩ ndaya rĩu nĩ cigũcoka na kuma kũingĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, gũkũ makĩheo mũkana no nginyanagia marũmĩrĩre mawatho marĩa magathĩkĩtwo na oho makorwo makĩhĩtũkio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na Ministry ya ũkui. Into and out of areas previously under cessation of movement restrictions without the public transport providers being compliant with all protocols developed by the Ministry of Health. To operate public service vehicles, the operators will require mandatory certification from the Ministry of Health in consultation with the Ministry of Transport. Wagatatu kiumia tukite tariki 15 ukui wa ndege guku bũrũri-inĩ nĩ gukorwo ugicokereria naguo tariki 1 mweri wa kanana thabari cia ndege kuma guku bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri nĩ gukorwo nacio igicokereria rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa kugathĩkwo nĩ mĩtaratara ya kĩmabũrũri. That local air travel within the territory of the Republic of Kenya shall resume effective Wednesday the 15th of July 2020, and again in strict conformity with all applicable guidelines and protocols from both the Ministry of Health and our civil aviation authorities. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũtongoria wa bũrũri nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya gũkorwo makĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ thirikari, akiuga ihinda-inĩ rĩa thikũ 21 thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthũrima ũrĩa mũrimũ ũyũ ũrathiĩ thutha wa kũhingũra mĩkana ĩno, agĩikia rĩtana kũrĩ mũndũ o wothe kwĩmenyerera. Should the situation deteriorate and pose a challenge to our health infrastructure, we will have to revert back to lockdown. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Forum.